Akiaria mucemanio-inĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ ma-MCA kuma kaunti 5 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩ aiguĩte kwĩna andũ mena rĩciria rĩa gũteithĩrĩria njamba cia Mau, akĩoya kanya kau na kũria arĩa mena mũbango ũcio mambĩrĩrie na gũtigĩrĩra njamba icio nĩ ciagĩa na mĩgũnda mangĩta yao. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau, waangalia hata kama ni nusu. Wape watu ya Mau na watoto yao ni kwemo. Si ndio? Augĩte ona gũtuĩka nĩ mĩaka 60 thutha wa bũrũri wa Kenya kũgĩa wĩyathi, ti gũcerere kũrũmbũiya arĩa mehothire gũkũra bũrũri wa Kenya ũkombo-inĩ wa mũkoroni. Tunauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau na watoto yao huruma. Wa consider, because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need the land. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Mau, watuite. If they want my services, I can organize the Mau. Tuongee hiyo maneno, watukatie mashamba nusu, tupatie hao title na hao waendelee na hiyo ingine. Hakuna shida. Nimpongeze Mama Ngina sana, mama wetu, kwa kuuliza Wakenya waishi kwa amani. Lakini pia nimuombe mama wetu Mama Ngina, tafadhali ambia kijana yako Uhuru Kenyatta aache Wakenya waishi kwa amani. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa Mama Ngina kũnyita ũgeni Field Marshal Muthoni Kĩrĩma mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Muthaiga, kũrĩa aratarĩirie Muthoni ta mũhano mwega wa njamba ya Mau ĩrĩa ĩtigarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ thutha wa wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ya Mau kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Tũikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũgekanĩra ũrugarĩ. Na tigane harĩa mũndũ aikaraga hake tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Tondũ tũrĩ a Kenya tũrĩ kĩ? Tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Andũ aitũ rekei twendane. Nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu, tondũ thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi, mũndũ aigaga o ũrĩa arũgamaga akoiga ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Na nĩ ũguo nĩndacokia ngatho oro na inyuĩ gũkorwo mwĩ haha rĩu ũmũthĩ, na nĩgetha mwĩonere inyuĩ ene arĩa ene marĩ mũtitũ mĩaka ĩyo yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njamba Wambui.